Hĩndĩ ya uheani wa basarĩ itũũra-inĩ rĩa Mũtithia, atongoria a Kirinyaga no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria aciari na arutwo gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria kothi cia moko. Ona mbere mundu angĩathomire agĩkathie university ambaga kuthie kwa youth service training akamba akeruta, ona akorwo kwari na defensive training no mundu no erutaga nginya kosi ya gwĩtũria mũtũrĩre. Minister wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga augĩte atĩ gĩthomo nokĩo kĩigananagia andũ othe gĩtagũthutũkania kũrĩa ciana ciumĩte, na koguo thirikari ya kaunti nĩ ĩhothete kũgacĩrithia mathukuru maya. Gĩthomo nokĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma mwana wa mũthĩni na wa mũthamaki na wa gĩtonga macemanie metha-inĩ ĩmwe marĩanĩre maranĩrie nĩ ũndũ wa ũhoti ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa gĩthomo nĩguo. Mũnini wa speaker Njinaro Jamumu augĩte atĩ mbunge ya Kirinyaga ĩrĩ na tabarĩra cia gũteithĩrĩria kwarahũra mathukuru marĩa manjĩtio nĩ thirikari ya kaunti nĩguo arutwo aingĩ makorwo makĩgwatĩra kothi cia kũmateithia. Mwana ena kosi kiongo na moko ndabana mundu uthire guthoma akagasa certificate gatemũbota kũmũteithia onage mbeca ciake o mũthenya o mũthenya. Jamumu augĩte atĩ nĩ gũkoretwo na mũtugo wa arutwo gũtiganagĩria mathomo na makinya kĩrathi gĩa form 4, na ũguo kũria aciari manyitanĩre na arutwo aya nĩguo kũmateithĩrĩria kothi-inĩ cia moko. Tafadhali Kenya ya ũmũthĩ ĩtirabatara ũguo, irabatara twakinyia mwana ũcio form 4 ũrĩa ekũbota gũthiĩ college nĩ athiĩ college, ũrĩa ekũbota gũthiĩ university na kũrĩa igũrũ nĩ athiĩ university. No mũciari mwana waku ona wongiona biũ tondũ gũtĩ mũndũ toĩ mwana wake ũkona kũremererwo mwĩre athiĩ kũndũ gwĩtagwo kĩa Mĩkũyũ Youth Polytechnic. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.